Ndoni ndi ari wega hoe rutha thiini wa office nene ya muthikabu nigetha njitikirike to create another office, the office of evangelist, ndwara tungituma mathie na nja makagethe mioyo na ngiruthiria ngiona kanitha uyu nitwohetwo ni Ngai iheo icio nikio kiratuma nguria na gitio ni Reverend Wanjiru handu ile ha athĩnjĩri Ngai na kiama kia wamũra ni Priesthood Fellowship Church nikurehe ndungata ici evangelist kigongona-inĩ gĩkĩ nigetha ciamũrwo gũtuĩka evangelist nĩtũcituĩrĩtie na tukona nĩ njĩte na nĩ ciagĩrĩire gũkinyĩrwo na kũnenehio kũingĩra office ya evangelist ũmũthĩ kũrĩ mweri 12 wa May 2024. My Lord Bishop gwa gũthima na kũrora na kuona na gũthũrima na kuona nĩ kwagĩrĩire nĩngirĩte ngona nĩkũbataire kigongona-inĩ gĩkĩ ngũrehere Mary Nyarima oke aitĩrĩrio maguta atuĩke mũinjilisti wa kigongona gĩkĩ niwe twĩhokeire kanitha wa Wednesday ahunjagia online hemwe na praise team, so mnafaa kuwa mmesimama korwo na kikosi hiki agatungata online na ninyonete kwagĩrĩire koguo muthikabu wakwa nĩndakwihoya unjĩtĩkĩrie ngorwo na docket ya evangelist thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Karibu sana. And break the walls. Go and win. Go and heal the sick. Go and break the chains of curses. Go and change your families. Go and bring riches to the poor. Go and bring favor to the cursed. Go and bring the hope to the hopeless. Yes. Do you have any bishop here reading with me? Continue praying. Continue praying. Ayo igire twezi arwaze Mary ona Mary yukigai roho mutheru wigo kugithamaka roho mutheru wigo kukiaria roho mutheru wigo kukiambararia ritwa ria kurika tulirogocwo. Thank you Ngai tondu ni watwira munene muno Ngai muthenya wa muthi Ngai ware mari muoyo ugicenjia maritwa ma ciana ici ugika undu mwega iguru ria miturire yao ritwa ria kurika tulirogocwo. Uthamaki waku ni twahoya uke amuthamaki woka roho mutheru wa Ngai uthamakaga uthamaki waku woka unina uthamaki maria make hinya uthamaki waku woka ni kwarariria waragiriria mundu uthamaki waku woka ni kuhora mundu uthamaki waku ni twahoya uke Jehova twahoya uthamaki waku roho mutheru wa Ngai twahoya hinya waku Jesu mwega twahoya uthamaki mutheru wa Ngai twahoya yakare amatuine twahoya itule hingo
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, we pray that your legs are blessed. Blessed is he who cometh in the name of Jesus. Blessed is he who comes in the name of Jesus. Can you sit down? Remove the pastors, move kidogo, ladies. Pastor ladies, move kidogo, mwacha kamera. Bishop Jerry kuja na huku. Asante. Naomba nipewe mikrofoni kwa hawa na ninaomba vyombo vile vimenyamaza kimya. Niko na maswali machache. Nataka kuwauliza maswali machache tu. Naomba mikrofoni kwa wao wawili. Kamera nataka muangalie midomo yao wanavyonijibu. Mary and Mary. I don't know why you are both Marys and you are both evangelists. Najua katu mtugati wanyu amono tisinywele. Najua kitu mine break protocols. I don't know. But kwa kweli mimi ni mzee. Si kweli hiyo. As a father, nataka kuuliza haya maswali. Mary and Mary. Niwitikirite hatari gaja. Ati wewe mwene wewe mwito tugatarine wa Kristo na wa vishizi. Mtanijibu kwa sauti ya kutosha. Microphone ziko sawa hizi? Test one mic. Mary Lincoln. Mary. Asante. Swali la pili. Namugwethekera na muthigatari kana riri mukihokaga Kristo na wathiki. Nemo kwihoba kuhoyaga na guturia kirira kia uma mukirutana na mukiheana uhoro wa Ngai na evangelism. Nemo riaragiriria mukirutana ga uhoro ria mwega mukirutaga meciria ma andu gwathika na gukurwo na thamiri njega mutekwa mukira ihaki. Nemo rirutaga wira mutari mushara. Na tondu Paulo ngire thie akira Timotheo work in the season and out of the season. Are you ready to work in the season and out of the season? Mungegande kundu muhujia mwage kuhewa fea na mukanegena. Nemugwetika kuhota ido ciaguia mwana ciana na iyo mukuhe thutha gutungata Ngai. Nemugwetika kumiriria mbara iria ciamaragena wa Kristo. Nemugwetika gukora mutari kwanyu meciria urugari-ini wa mariri manyu na comfort ya nyumba cianyu mumagaritie uhoro kundu kwina thina bururi wi mbara na kundu kwina thina na kundu staff na kundu kwina fulani na kundu kwina andu manyamarite. Nemugwetika kumacha itura mugathini hamwe na Kristo. Nemugwetika kuruta wira munyihiti rugura mutungatiri wanyu. Nemugwetika ge commitment na commission ira mwaheo. Nemugwetika harire itana na mutungata wa kanisa wa priesthood fellowship. Nemugwetika kumwacha kana kujitema rito manyu horeni wike kanisa na mutungata na rito na mutungatiri wanyu na mutikafu wanyu. Nemugwetika atokwalia akanisa na athejeri Ngai aria anene kumukira na ramuritwo mbere. Nemugwetika watho wa bũrũri wa Kenya. Mwathani atukamuteithia. May God bless you so much. Reverend Bishop, kuna kitu kingine kumwambia, nidamwonyesha kwa kitu kingine kumwambia. Mary na Mary ni muri tungatagira Ngai kuri thina ona kana gutari. Ni muri tikiraga kuruithio ni katiba ya kanitha na muthĩnjĩri Ngai wanyu. Ni mukwineana kuri andu aya ta magongona matheru na mari muoyo mutungate hatari na mushara. Ngai aromurathima. Thank you very much. Pastor Beth. I don't know what you. Okay. Let me clear. Sina situ na dukata cia Ngai. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩ wagi wa toro na wĩra ũyũ nĩ ũrĩ kũhiũkia kũingĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩ mũritũhagĩra. Ningĩ mwaheo wĩra wa gũthiaga mũno na rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga kũrĩ andũ makũritũhĩire. Rĩu ndĩmũũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkumaga nĩ mũrĩiguaga atĩ ndigacoka rĩngĩ gũthiĩ gwĩka makrusade kana gwĩka mĩcemanio ĩrĩa ĩkagwo mĩciĩ-inĩ, nĩ mũrĩiguaga mũnogete. Ndamũhoera Ngai arotuĩka mũgũteithia. Shirwa GP please. Habari amurirwo
Oka Ojuriye Dwashuri Ilokina Komoni as they take their oath. When you are failing me today because I told you to give these people oaths and they sit down, oaths and charge together. I still see they don't have. Meri na meri. Mureke kabira kwa rano tarito. Itodo wako hoya. Kuria marathi kuhunjia. Na kuria marathi gutungata. Ni moko irutira. Ni muramenya utungata kuria maingira ti kuhuthu. Ni muri hoyaga. Ni muri tikagira kwiyuma irio. Kuhoera utungata wa Ngai. Thank you, Shiro. God bless you. Mrs. Bishop, kindly come here and challenge these ladies with some questions. This is part of oath. And please do it very quickly. The Holy Spirit of God is ministering to them. I'm waiting for the oath. Mary and Mary, praise God. I'm happy for you. Because I'm Bishop, but I don't understand what God wanted. Today, we came out to the Wednesday last week. I think they all baga, Mobuan, Yogo, all by a Kumashi Pirelli. No, I'm talking about you go and take a ship in a they get tweaked. Get a body in your drive, may have home. I don't know what the telling this shell, no one wearing this shell, no one had to tell one in the market in the market. Matthew Beckett and Matthew Mary, no more than the home represent as their mom. The mom making a matua. Kumana yana mode, one day Yamato Kenaka, Yamato Ganashi, Yamato Kina, and Yamato. I am one more better woman corrected to Mari, or more than that, and the Hamatwike, and the Gomohara Muno, a Motori, and a Motoki, and the Hamotwike, moving our bed, and we take it and we take it out together again. Despite the challenges, I'm working with you. I love you so much. Thank you. Asante. Naomba two ladies pastors. Kwa Betty. Betty unapotea sana leo kwa kazi. Kwani Bishop Jeroge alikuwa amefanya mambo gani? Started before one of them. We have the caller, you are okay. Simama mbele ya mmoja wao. Na yeye anataka kusimama. Songa kwa ule kabisa. Nataka pastor mwingine. Pastor yeye hapa pastor lady. Nyinyi Bishop anataka kwenda Margaret simama mbele yao. Microphone show you she had her. She chokelea mbele yenu. Na hapo ni mkwaya. Asante. Nenda makone ndo shomani okolas. Manyita na makomao. Bishop Maina, I want to pray. I want you to pray for these scholars. Ega na mahubo. Yes, you can continue. Thank you. Gai. Nehembe muthigari waku akwikewo kirauni. Nigetha riria riothe ariumagaraga. Rutwekere ruri wega. Rugenda kimenyithania. Na Jehova nĩarĩrũgamagia itu. Ria mbura. Ria rũhuho. Ria ndwari. Na rĩgatuĩka rĩa kũrũgama. Akĩgana gũthaiga. Ena kĩrengeri gĩkĩ. Arĩkĩo kĩraũri kĩa wĩra waku karĩ. Karũgamia ũru. Karũgamia ng'aragu. Karũgamia ndwari. Karũgamia mbara. Karũgamia maũndũ mothe marĩa magakorwo mamũkĩrĩire. Either nĩ mũtĩ wa mbara. Agekĩra kĩrengeri kĩu. Gĩtuĩke kĩraũni. Wĩra-inĩ waku. Ngai. Ugetekera baba. Ugetekera kũmũigua. Ugetekera kũmategera matũ. Kumanagia na ũmũthĩ. Nĩwamamũrania na andũ. Nĩwamatwara makinya mũgwanja mbere. Nĩwamamũrania na andũ aku. Nĩgetha mwaranagĩrie o ta ũrĩa mwaranagĩria. Rĩu kĩaranagĩria nao tondũ rĩu nĩwameherania na andũ arĩa othe maratũranagia nao. Na wamacenjeria rĩtwa. Rĩu ti ũrĩa maretagwo o ta ũrĩa Jakubu acenjeirie rĩtwa agĩtwo Isiraeli
nage na rĩtwa rĩngĩ rĩerũ thĩinĩ wa thĩ ng'ima kwambia bũrũri-inĩ witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho nĩtuge amen. Bwana wabariki. Baba thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai, ici nĩ nguo cia kĩgongona mũthamaki wa gũtũũra. Nowe waririe na Haroni ũkĩmwĩra ekĩragwo nguo ici imũthakaragie na imũtuage mũndũ mũnene. Rĩu na ũndũ wa hinya na maguta na rũtha rwa ndagĩtarĩ Bishop Dr. JJ Gĩtahi, nĩngũtherithia nguo ici na thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai. Nĩngũcitigithũkania na kũrĩa itumĩirwo na ikarĩrio maũndũ maingĩ. Ndacitua theru cia kĩgongona. Nguo ici ndungata ici cingĩgekĩra igĩthaithanĩrĩra arwaru, Jehova Ngai nĩũkaigua. Kũngĩkagĩa ũru bũrũri-inĩ witũ, mangĩgaciĩhumba na nĩgetha mathaithane ũru ũyũ Ngai nĩũkehera. Thengiũ na nĩ tondũ wa mũtharaba ũyũ Mwathani, nĩmarĩtuagĩra thĩ cira, ona thĩ ĩngĩkamatuĩra cira. Mũtharaba ũyũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩũrĩtũmaga kũrĩa marĩingĩraga gũkagĩa na itwanda na gũkagĩa na gũtĩĩka. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru, nĩndacitherithia na ndaciamũrania na matonyo mothe marĩa mehumbagwo ndacitua cia ũthĩnjĩri rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru, ndacihoera na ndaciamũra. Amen. Nĩngwenda andũ acio marũgame na igũrũ, na nĩngwenda atungatĩri acio hau Pastor Betty mwehenyere mbere yanyu yao, mũke na gũkũ kaingĩ mũke na gũkũ kwenda other pastor, other ladies pastor mathiĩ mbere yao, other ladies pastor, other two good marũgame mbere yao na maneo nguo icio nĩgetha manjie kũmekĩra. We did the meetings, we are not repeating. Twende hiyo na mambo. Yeah.
before the presence of the Lord, and now I preach with you to give me some space. Pastors and ladies, kindly, you give me the space to come there. After Kokavavega, Pio, Uruagutama Sheko, let me shift here. Pastor ladies, kindly. Make sure. I don't need to ordain them. I have ordained them, but I don't need to anoint them. You have to do this yourself. But I give you the whole of oil with all the anointing and favor. I give you to Jesus' name, anoint them. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, anoint their hands. In the name of the Father, I tell you, invoke, give them the power and the anointing. Let's continue interceding. Let's continue intercessions. Please do that. If not singing, intercede. Pray. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus.
Wadani Kata siaku Jehova kiwakona siya pingu Itwe kama lekondo wa hina Dahume la hina wa mabuta Wewa tetire Wewa nuire Wewa ziterega mabuta Natoma dukate Natoma floride Florida akuraya Keote Metamo ine aone ya ine Kiwakona ine Kuya mwami ya karo baba Anetekirika I anoint you today I anoint you today I anoint you today I anoint you today In the mighty name of Jesus Receive power Receive now Receive now The mighty name of the Father The Son and the Holy Spirit Father in the mighty name of Jesus Kiwakona kiamatui Zena uhote Mwadami Wengina Musa siarane Dole mali betenda ya kurutotu kata Wele da siarana kiwakona imegete Da siarana tukata siarana feteri Da siarana tukata siarana itiristu Ode maro siarana kotukata ime Wako maro hoigore yao Maro ndiye maka uji Maro ndiye korenta redakina Maro ndiye kereka deote Maro ndiye kereka forodi Maro ndiye kereka Bake kaigera bodoboko Yoto hawa mbeli wa mabuta Nane tondo wa hina wa kebokona Kule wa kaigera wa ruboko Awa rwasho makahona Kule wa kaigera boko Makahona Ingera retore ya Jesu I'm here to declare today I'm here to declare today Let your spirit be in them Let the spirit come upon them In the mighty name of Jesus Where did that correct area? Yokamurane Yomatukate Yokamutamarokona Ogepawaradu Makahona Ogepawaradu Makahona Receive now the power Receive now the spirit Receive now the power Receive the spirit The mighty name of Jesus By wako Tena mwaka wako Astrija mabuta Dikia tukie Wode dukata yeshamu wa Ode mari ikome Daju wake wakona dama tumama Baga tukatende yote Baga tukatende yote Baga etekirike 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 In the mighty name of Jesus Ndio wakishindana na wewe Jehova. Kaiwa kebokona tokea kama bokona kama. Tukatawa kama wajadi eti. Tuwa ndio marekereria. Maro siana itilisikia. Pige wale kwa Jesus. Wale wanahudumu pamoja na wao kwa mikono juu. Bwana Ulaje kwa ministers. There will be power in whatever they do in the after. There is power in the blood of Jesus. Tama hoyo ndoyo. Makira tukatana tukataishi. Makira kimeke kusaidia hado. Makira kina yofi tende watu tukateko. Makira kama hado hoga magole kama salani. Kai wako kama hudira. Kai mzania korosha priesti. Na tukataishi mudabaki. Umeko matema. Umagara baratukate. Ndio wale kwa kaide. Kai mwana. Na kai roho mzee. Amen. Aino igiye tozi anazi yake Oh
Nigetha ukomishoni andu aya umahe hinya umageithia guko kwa urio maita matatu, so that you may commission them. I'm your bishop, so I give you the anointing that I carry it through. I told you have a long way to go. Hold it vizuri, shika vizuri, ingisha mkono wako ndani your right hand guko kwa urio good. Like a microphone, give up the mic. Santi. Itako kukudeda akuriko kwaya tukira Paulo agetuo moira kigo kifungo kirutu. Na Paulo atuo kibole Yesu againdio na goko kwa uyo. Kibeto na jaku na jona iyama. Akebona era ijambo ije averi mokete. Yeah.
Amen. Okay, continue. Microphones kindly to these people. I want you to read your oath. Mudome oath here. Mudome. That microphone kindly. Kindly. We do it together. Do I read them or? Pastor, do I read them? Do I ongoze ama mwaisome? Okay. Okay, sawa. Start reading. Okay, nataka tuwe pamoja with the same pace. 1, 2, 3. I, Pastor Henry Jimoya, watching Jesus Christ, the great head of the church, I humbly promise you I will be faithful to my calling and anointing. I respect, honor, value, and defend the sound doctrine of the Word of God. I will obey the instruction of my bishop. I will defend my church and my bishop's faith. I will be faithful to the constitution and faith of the Christian church. I will honor, respect all my sins, all the teaching in the house of Christ, and treat all members in the same I will never be buried but will console and work in utmost good faith. I will hold all obligations. I will obey the constitution of the government of Kenya. I will be always ready to answer my call and will not respect it. I will respect the general initiative of priesthood fellowship church. I take this all before God and there's no prohibition. So help me God. Amen. Wapige makofi. Nataka microphone hizi mbili kwa Mary and Mary. Can you read 1, 2, 3? Trusting. Okay, we go together. 1, 2, 3. I, evangelist Milwaukee, trusting in Christ, the great head of the church, I humbly promise you and expect that I will be faithful to my calling and anointing. I will respect, honor, value, and defend the sound doctrine of the Word of God. I will obey and adhere to the instructions of the bishop. I will defend my church and my bishop's name. I will be faithful to the constitution and the faith of Christian church. I will honor and respect all my seniors. I will work as a team player in our society and treat all members in the same manner. I will never be part to value, but I will concentrate and work outmost good faith and uphold moral obligations. I will obey the Constitution and the government of Kenya. I will be always ready to answer my calling and do as they written. I
as I will respect the general leadership of Priesthood Fellowship Church. I take this oath before God and His congregation, so help me God. Amen. May God bless you. Take this microphone to these two men of God. Take your charge. Take the other page. It's your charge. You're taking your charge to the office. Okay? You will not read the scripture because of the time. You quote as it is written. So I think everyone is free to do so. 1, 2, 3. Mie pastor nikashirikana negotea ikanarero ya kuingia wafishia pastor ona utungatiri wa mwathani Yesu Kristo kumutungatira abamarĩria tũhoro twake nĩndĩnyihĩtie nĩngũra gwĩtoyo atĩ nĩkwĩrutanĩria mũno gũtuĩka mwega mwagĩrĩru na mwĩhokeku kũringana na mwĩhĩtwa ũyũ ona igongona rĩrĩ matukũ marĩa Ngai ekwenda hĩndĩ ĩrĩa njega ona hĩndĩ ĩrĩa njũru hĩndĩ ya kĩmera ona hĩndĩ ya wagi hĩndĩ ya rĩagĩrĩru ona rĩtarĩagĩrĩru gũtarĩ na ngarari kana meriũa. Timotheo wa kerĩ 4:5 Tinenenegerera maũndũ na nĩngũhota mahinda makwa ona gĩcũco gũtungata ngoro cia andũ atĩ nĩndĩmenyagĩrĩra na rĩĩtwa rĩakwa rĩĩtwa rĩa kanitha ona rĩĩtĩkaga gwakwa. Petro wa mbere 3:15 atĩ nĩndĩandĩkagĩra watho wa bũrũri wa Kenya ona atongoria a thirikari nao maikũmi na ithatũ kamweri ka mbere nginyaga ithano. Thank you, Reverend Mwangi Zakayo. Come and charge them. Charge them. Read that charge to the pastors only. Don't use the evangelist, use the pastor. Just quote, then you read it yourself as they listen up to ufikisha wapi hapa umatume no mahirosho. Then we send the document. Read pastors, then don't quote any name because there are many. Thank you. Charge. Amen. Tandugata ya Ngai wĩtĩtwo wĩ mũira na mũrũĩrĩri ona mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega wĩtĩtwo nĩgetha ũrũmagĩrĩre wĩtĩkio ũrũmwe ona mũtugo wa kanitha mũtheru wa thĩ yothe ũtongorie na wathanĩre magongona mothe mama ũhakage andũ maguta ũhoeragĩre arĩa arũaru na wĩingatĩre Ngai mũno na kũruta mawĩra marĩa matheru nyũmba-inĩ ya Ngai utuĩke ndungata njĩhokeku ona kĩonereria harĩ arũmĩrĩri na etĩkia othe we hamwe na ndundu ya athĩnjĩri nĩwagĩa na ũigĩrĩrĩki wa gũtongoragia kanitha. Igai rĩaku nĩ rĩrĩa rĩaheirwo ciana cia anabii na atũmwo thĩinĩ wa njiarwa ciothe harĩ atungati arĩa marĩ muoyo ona arĩa manyarĩirwo. Gĩkeno gĩaku nĩ kũrũmĩrĩra Kristo ũrĩa wokire nĩgetha atungatage no ti atungatagwo na akĩhotha nĩ ũndũ wa andũ aingĩ. Thank you. Amen. That is the pastor's church. May God bless you. I want Pastor Evangelist to take your charge kindly. Take your charge, both of you. 1, 2, 3. Ni evangelist Jerry Mwangi nĩgũteithia rĩtana rĩrĩ rĩrĩ rĩa kũingĩra wabici ya evangelist ona ũtungatĩri wa mwathani witũ Jesũ Kristo kũmũtungatĩra ona kũrekia tũgondu twake tũrĩnyihĩtie. Niĩ ngwĩra witũ ũyũ atĩ nĩ kwĩrutanĩria mũno gũtuĩka mwega mwagĩrĩru na mwĩhokeku kũringana na mwĩhĩtwa ũyũ ona igongona rĩrĩ matukũ marĩa Ngai ekwenda hĩndĩ ĩrĩa njega ona hĩndĩ ĩrĩa njũru hĩndĩ ya kĩmera ona hĩndĩ ya wagi ihinda rĩrĩ rĩagĩrĩru ona rĩtarĩ rĩagĩrĩru gũtarĩ na ngarari kana merirwa. Timotheo wa kerĩ 4:2-5 atĩ nĩndĩmenyagĩrĩra ng'ondu na nĩngũhota mahinda makwa ona indo ciakwa gũtungatĩra ng'ondu cia andũ ngoro cia andũ atĩ nĩndĩmenyagĩrĩra gatiba ya kanitha na rĩtwa rĩakwa
rĩtwa rĩa kanitha ona rĩa mũthikabu wakwa. Petro wa mbere 3:15 atarĩ nĩathĩkagĩra watho wa bũrũri wa Kenya ona atongoria a thirikari. Aroma 13:1-5. Kindly choir, Kurino. Igatweka teo kumenyo ae nadonga